Rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Macariani thĩinĩ wa kaunti ya Narok. Twerekeire mũciĩ kwa Thairu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa gikundi gĩa Shalom na ũrĩa ũteithĩkĩte na ũhũthĩri wa tauro cia ũtheru iria mũtumia ahũthagĩra rĩrĩa arĩ kahinda-inĩ ka mweri. Ũndũ wa mwanya na tauro ici nĩ atĩ ciahũthĩrwo ititeagwo no ithambagio na ikahũthĩrwo rĩngĩ na rĩngĩ. Nduka ya mbere kuona kuma gũkũ mũciĩ kwa Ani nĩ kilomita 6, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie we kũhũthĩra tauro cia nduka-inĩ. Rĩu rĩngĩ nĩ ũkorereirwo ndũrĩ na ũndũ wa gwĩbanga, ndũrĩ na mbia icio, ndũrĩ na gwĩbanga ũrĩa ũgũkinyĩra nduka ĩyo. Rĩu atumia angĩ na nĩ ũkoraga mũndũ atiniri mattress, ũngĩ atinia gĩtangari kĩa nguo cia mwana, mũrĩngĩti. Rĩu indo nyingĩ ta icio nĩcio cihũthagĩrwo. Riu Ani etumagira tauro ici cia kuhũthĩra maita maingĩ iria ibataraga o kũhũrwo wega na kwanĩkwo riũa-inĩ. Ngacoka ngacihũra bathi ĩno ya makara. Gũkũ tũhũthagĩra bathi ya makara. Ngacihũra wega, ngacinyorokia, ngatũbanga, ngatũiga na ngatũiga ithandũkũ thĩ wa nguo, ngagabanga, ngakahũthĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Aya nĩ atumia a gikundi gĩa Shalom Empowerment mokĩte hamwe na itua rĩa kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na njĩra itiganĩte. Ani nĩ ũmwe wao na nĩkuo athomeire kothi ya gutuma tauro iria ahũthagĩra. Sarah Wanjau niwe ũrehete atumia aya hamwe thutha wake kuona atĩ aingĩ ao marĩ na ciana no matihotete kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Maruta mawĩra ma gũthambia nguo, amwe ibarũa, amwe gũikara mĩciĩ matarĩ na ũndũ mareka na kũrora ciana, matarĩ na kĩndũ na kĩmwe mangĩteithia nakĩo. Irathi-inĩ ici nĩkuo atumia aya macemanagia kwĩruta kothi itiganĩte ta gũtuma burana, nguo, ciondo, mĩgeka, mĩgathĩ na mindira, o ũndũ ũmwe na tauro ici cia ũtheru. Sarah erutĩire gũtuma tauro ici bũrũri-inĩ wa Uganda na agĩthomithia atumia aya gũcituma thutha wake kuona atĩ nĩ makoragwo na ihinda iritũ makinyĩrĩrwo nĩ kahinda kao ka mweri tondũ wa kwaga mbeca cia kũgũra tauro cia nduka-inĩ. Rĩrĩa ndamenyire ciĩkuo na nĩ cia gũthambio na nĩ tauro njega na nĩ tauro cigũ-save mbeca na nĩ tauro itarĩ cia thoni, ngĩona nĩ wega tũci-prioritize nĩgetha mũtumia rĩ acitũmĩra rĩ agakorwo kĩrĩa arona kĩnini nĩ kĩramũteithia nake nĩ arathiĩ na mbere kũrutaga na wĩra wake atarĩ na thoni kana ũndũ angĩtigĩra. O ta Ani, Regina Atieno na Hilda Akinyi marutaga wĩra wa kũhũrĩra andũ nguo matanoka gũkũ. Kothi ici nĩ imagarũrĩire mĩtũrĩre na makahota kuona umithio mwegega. Nimejua kushona. Ile kujua kushona nilipata kazi town some years ago, nikashona, nikapata pesa. Kule kupata pesa nikasave. Now I have my own machine. Naweza jiwekea kazi yangu. Ndũrendekana atĩ gũtinda hau ũgĩetha mbeca ta ciringi 90 kana 80 nĩgetha ũthiĩ ũkagũre tauro ici. No ici nĩ njega tondũ nĩ ũrahũthĩra na ũkahũra na cina nginya ũtheru. Kwa sasa mapato yangu ni mazuri kwa sababu hata charani nilikuwa nimesanunua. Hata natarajia najua siku moja Mungu atafungua njia nipate tena charani ya sweta niweze kufungua kazi yangu. Tauro ici itumagwo kũhũthĩra gĩtambaya kĩororo gĩkanyitithanio na iratathi rĩtangĩhĩtũkia maĩ na igekĩrwo kĩbungo gĩa gũtũma inyitĩrĩre nguo-inĩ ya thĩinĩ. Kwamba kũruta ĩno ũtheru, okorwo gũcenjagia igĩrĩ, okorwo nĩcio cigĩte gĩko ũcenjie, no cikũnje mwena ũrĩa cigũkorwo ciĩna gĩko, no cirikie karatathi-inĩ karĩa uma nako karĩa ũgũkuĩte nako ĩrĩa yuma theru, ũgakua kau mwanya, ũgacoka ũkoya, okorwo kwenda gwĩkĩra igĩrĩ, ũgacokio igĩrĩ, okorwo kwenda ĩmwe, ũgakĩoya ĩmwe, ũgakĩiga ĩyo ĩngĩ, ũgakĩĩkĩra o ĩmwe. Ũguo ciarĩkia gũtumwo ikabangwo thĩinĩ wa maratathi, imwe ciacio irĩ cia kũheana na irĩ ingĩ cia kwendia. Iria twĩtaga a full pack ĩkoragwo na liners 8 na ĩkoragwo na shields 2. Thaa ici tũkĩendia nĩ gatagatĩ ka 350 na 450.
Mutumia wothe woka kugura no nginya abundithio uria agucihuthira. Nginyagia riu Sarah aheanite makiria ma bagiti 400 ma tauro ici kuri ciana cia cukuru icigo-ini cia Narok na Samburu. Tauro ici mwene no acihuthire kwa ihinda ria miaka 3 atanagura ingi, undu uria uhonoketie ciringi 40 cia airitu ta Ani o mweri. Ani no umwe hari muigana wa atumia aria marahuthira muthemba uyu wa tauro cia utheru. Amwe ao ni tondu wa kwiyendera, aria angi ni tondu wa kwaga mbeca cia kugura mithemba ingi ya tauro o mweri. Ngiribotera Inoro TV kuma itura ria Macariani kaunti-ini ya Narok, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.